Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu gutiri undu ukoragwo wi murito katata ucio gutuona itua riaku athari go igwire atiri wa saitani murango ni mwarie in fact wa saitani to murango ni mwarie ri ona njira ti weo ndo njira njarie etwaraga mundu he murango mwarie mugitonya murango ino wa saitani mugigitonyo na mwe tariu tuge tariu we na maina baba na ungi maina baba Kimani watura ko kigia gathuri gage ciana nyinge guka ciana nyinge mwege wa njoroge kia wa Kamau na no aigwa muratonya atia mureraini ati mweraini ati mumanite thutha ati ngongo kwa ngongo asa mwe hapa kwa hapa ciande munyitanite moko kahinde ya kiri ya mugongo ya solidarity morema ndio na mukaingira kwa Ngai ri kwa Ngai yes kamurago ga kwa Ngai mahitia mako ni gaceke muno no iguaga Ngai na kou no nwaririkana mwethukuru ri no rwahingurwo okahingererio dometri mwethukuru mugithoma he handu twahingagiririo ri na ndigukigweta private ucio ndramenya andu ndumani nerathikiriria ri twahingererio dometri ri ni twaumagira ndirica nwanyita na ndirica icio ri niciakoragwo na ngiriro yakoragwo atiriri o ndirica ri igaitwo futi gwa futi 1 foot square yes nwanyita na ni twaumagira hau riu kwa Ngai kuingira gwoguo kana gutonya gwoguo ciande ukamba ukaingiria mutwe na kwa Ngai ni uhataga ciande ugatindikwo ugacoka na nja mudigigira nginya ate murieri kwa Ngai muthigira murieri ona mwana waku ndaga guteithia igua ndaga guteithia ona mutumia ona muthuri ni nonaka guteithia katangwira ni ugathie kou hate ciande mutwe baithe we ume tuna gucuthia tu one hate ciande one athuri ale 28 meharia na wone muru wa mundu pagirete kuzia white vita nake okay agoria gata kawa hata ciande ni data gicoke le kuga ndoga goko ndogiganira goko wako ndagwa andu maigaraga ati matiheaga na matiumaga riko yes matiethehaga na mundu ucio ti muhiu hau gatagateini ni kurara kwa Ngai gutire kurara aza warara ciande itikaingira warara ciande itigaconya la ndake ona kana kamuthenya umwe ati totikigira twetwiri aza murango kwa Ngai murango ni muceke muno muceke taki riu ni gwithingiriria niko igwite cirwa ajibia agiginyania ati megwatagira kia hinya kari kwigwatira ati kia hinya ro uguo kari mucetho this is not a game tatiriri atiriri kwari uhoro wa ma kwa Ngai ubataraga urumirire mathani maria 10 nwanyita mathani maria 10 maya membere metatu ona no ugitue no kuma wakana te athoguo na nyukwa kwa batoguo ri nduri handu ngihitha nduri handu ngihitha yes nduri handu ngihitha ina twakiuga no gicoko kirire we wende tu urumirira maria mangi meri mamokire thutha macio ma Kristo ona ni maru arituhirie ona kama maria ma Musa ma Kristo meri atakire mogwati mutheri ugituka te macio tu ni motu wa maromerera tutheleta we ni uramenya kwa Ngai ni ugakinya ugakuona gwira atiriri Kristo igete atiriri kwi maundu matatu kanaga especially bia na maundu macio makonainie no thamaki wa iguru no ngithoma ibuku ria Timotheo ni ugwikora uria tugikiriire mbeca wekora twacigire tari cio igituika Ngai itu ugicigaga haria ugacithathaia tiriri ugiciga haria ugacithathaia wakiaria uhoro wa mbeca ni kindu tige muriu wakiaria uhoro wa mbeca wakiaria cia kindu tige nacio ro uguo atiriri ndwitombia igagituma uthie kiria uthie tombia igatuma uthie gwa Saitani asa kwi maundu mangi maingi muno magatuma ukihurukire kou yes na ni ukamaga muno wonete andu ureciragia nega muno me guku makuragie katakayo nawe guku
Amera. Ni orani dero joka la uko dina menyane hai kisani tondo. Da hata ziande. Mutorio kuigere. Ni kuigere tie kinya muto. Mutorio kuigere. Ako idora ne to koma idora ne to ra hire la guko. Na to kumendete thuthere nyina ngari mwari kugira. Ndona igira. Ni da hata ziande. Fitoka no wando mala guko. Ago njigwa gutire ya piro. Ere mwena karware. Oye, mwana wina mahiga. Mwone saitani. Atata mutina. Kama mwana na musengia kikarunale maikiria mbere yanyu. Akarware muikiria waikiria mahiga kuria kibirari. Wina mo. Ono bacio. Tora kanto ikiria rusiba. Tora rusiba. Gwire. Toke kamuthako tumurage mbere akaiga atiriri akaiga nikiye ukamuria niki akwira wetangura akaingira ikenero nikiye oria thiri arabara kuria ciande cia wetangura na cia kwari ni ire kunjari ona gakiro kamwira ona ni kurigana na ndirona ri ciande cia wetangura ni njarie akwira ati nie wetangura niwe umba mbere yakwa ukamuria akaingia ameingia hata hakustirago hakustirago na wewe mimi nimefika hapo hapa kukakataa hakuhutelia siani hapa kukakataa nikaambiwa nirudi nitoke gwire arume ni monete rukure na ni hindi mehia mao maraumira wega riu mehia maria weheirie nduma-ini ni hindi mareka atia mareyumiria maroka utheri-ini wega proper riu ri Ngai agaguteithia ugakigia na kawira na kabiashara ndetiguo ugacoka ni undu wa rugari waku wa mbeca na maundu maria mangiri ugakiona ni ukugia kairitu kangi na ugakaigira kawira undu mama atekumenya na ugacoka in the process tondu we mugwahari na we mundu utari second thought ri mundu mwaganu wegaciarira no ekaiga kuria gwita guku kuria Kasarani ekaiga Kasarani igaikaraga ndithiguo nira kuria nyama kima kana kuria kwa mundu gwitwo wa Lido Face kerege indo cia thitima ku no wakaigeire gatuka ku kambia gakiria gakoragwo na wira ku kana hiyo etwika tino kaigeire mitata kuria rwa kana kuria kungi riu covid yagiukari covid githindiragiukire kwi mundu uragura kindu tha ici na githiga tiragikwirite gagikwira riu ri kuma mweri wetatu andu matiekaga atia matiguraga kindu nayo gaikera riu atikiri undu ungi riu no ugaikarira muci we uhinge na ni kega tondu ni karahotaga kwehera mwana irio gatirakugiaga we no nyumba tu urarihaga we na huru ciru cithagwo huru ciru gaciithagwo atia ici ciendagia indo cia miako hardware handia we nawe urarugama thiko icio kendia thimiti umwe no urakuona nduthi na cuma imwe mundu anduthi akoherera cuma imwe na thimiti imwe agathi akenegenagira andu na miguru na kirombo ya misumari leo nio andu yaku itora ndio heroikaine kwendia pio na agacoka agakua kilo imwe ya girauti kuthie kuyuria tayo inywe riri mwana mwitapure na mukagwa wake hoine ri nawe mundu na wira tondu ndikitwo gwa thirikari ri no mukagwa akore tagara thibitari ucio no we job inywe muri eri mwi job press corner na muiki waku no amuciareire mwana egwire why me rod ndio nakoretwo wea
kanya moju wage no ka facility ni kana no ka facility ka facility no ni karoni ni roete ka facility ni getho ge stock ni ma stock ogire nayo hogo kaka hadwe akunika very well stock no already ibati rimwe riga kuona mundu rumbe igereire kiande oti kwega mugagu wake oine nake ri karageria ndogo kuria rwaka yai kwira atigiri undu ungi yes uri ukimenya kai ni ugugitohokanga muhuko muhuko ndi ugucokanga gastoko karia wari nako kana turia weigeire tondu ri na urage service karoni kajohoro ri ni buraririe na mundu ugwitwo ri metagwo atia manager wa bengi arakwira uri hage principal interest ri we wambe wike atia wapotigana nayo ni mukona na covid yathira rĩu kwĩ andũ marakira makoria rĩu rĩ Saitani mwathani rĩ onete kĩũndũ gĩkĩ rĩ tondũ maũndũ maniendekaga 2016 amenyaga atĩ 2020 wacoka kũnjika rĩrĩ o ndũthiĩ kwĩra mũtumia waku na ndũthiĩ kũmwĩtia mbia atĩ ũneane kũrĩa ndakũria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kata ciana iria tumia maiguaga ũhoro wacio rĩ no iria iciarĩtwo mbere ya ciana ciake first born yake kugikoro kwina mwana ungi uciarite mbere ya ciana icio atumia ni ma understandaga no nguga ugatagati-ini ucio gete uri miaganire-ini yaku ugatagati-ini ucio gete kunduragire kana ke amenye ogukwa zroda wena stiru we mukoro mahano athie kwihogora kwire acha nikwambie ewe etragia na muthuri ungi anjira rege kwire sai muithu turi Saitani na miene yothe ndamuria niki aranjira nie taru baru cia mwena uyu ri ndathie kugura cia mwena ngaigua gutha cia mwena ngamuria niki aranjira ni gwakwa na kundu kungi yes tirithire kuigirira muhiki 2015 tuli uguo muthako-ini akigia yuri yakwa no ni ndake muconvince reke mwira atwe mwana nyina gokore kana gatwitwo nyina no ni riu ni mwana ndingigite ningi tondu na kana kaundikendete muno ati ate gote niko itagario te mwana atumia ni mathomire ugucemanio ni andu metagwo kovao kirando NGO DCI kwire na no arume wenzako wiwa maikuria the kwaina wena tupa mtoto no arume wenzako uri orakuria nake ni ahiranite ihu agazira gake kwa wira ocio kwire Taumaja, ona tauma gukuthie gugwita wate guku ki next. Guku mirere. Uthie the muhikio mwako uhira ihu. Wiru broda. Wiru broda ihu. Akanirira kuria soka igure murango oke andirire guku. Wana tora rugari. Oke na nyamu icio hoke icio igwa ciothe ndakwira. Kwina nginya ruhoge rwa mawakiri atumia. Wira wao ni ucio tu. Na hatire gacira kake maroraga. Aca. Maroraga kauga ciana icio. Upkeep. Eni. Mundu regete kurera mwana. Uharagwo ukarigwo riu niki getigana nurona ngwaci yumite riko uri haragwo ugathera uharagwo ugathera ni atumia acio na wiguaga matiracira ona matiretia uria muhikibia aca ona riu kire mekaga ri ni maratureini atumia acio makamatureini yes matureini atumia acio ri riu ndari na wakiri akorwo ndari na wakiri mugathi mukagethanira nake nwanyita tamakaga kuhota gacira kau wewe na wakiri wera wakiri waku ni wakiri mwaura ura tuturana gari bypass mukahoto muriere wakiri agakwira there is still tomorrow atu apiru tu riu like babe malenge ugo mago malenge 75% ya mushara no ndi to ku apiru ni oro ndakuhe
arume ni undu wari mathina macio makoretwo mehori ni makoretwo na ihinda iraya muno tondu gukirire ngi mundu ukirira nyumba igiri na ndaramenya ati ni rahota gwi support we ndarari na mbara ni tondu akawira hiya na kangi hathea ndu no akimuigire angikono muigire kawira nyama kima ena tuindo arende twa thitima hena ka mpesa hena ni arende tuindo tungi ku thiini na wina ungi na kuigire kamukawa ruiru haria kiria haria digitho au opposite weno ngoigire kamukawa hau na hau na kadara igakoke busy na heka ngikwa maiko tondu ni kuo kwanyu gicagire ukaigire pesa kwanyu gicagire tuothe tutire wira covid tadi we yaku nayo utira customer wira no mutumia waku harwa ndikitwo kwa thirikari ni ndagitari kuri kwa ndikitwo thaizi ore hapana maimba gukaigwa ta pemba iyo ukaitirio kaigota hapa shwa ne lugari uria wina guo amarakana na hasira kioria saitani waigereire ku gwire mama sio mchezo we torangia ni ukoigwa no menye riu hau hakinya gukambiriria guthirite no endi akero riu kuringana uria kuragithire ono ni magukire na covid no gwaku kai gwaku gutirario tondu riu ithu tutua turia ithu tutiria ku ithu mambagiriria wega muno mehorithitie ukaigwa ithe wa boina agitagwo boina getagwo wa boy nawe ugetika my dear uko salama ithu twakira tuona twarie tui tondu no amenya tunyamu turia twari na turia twasivite ni undu agatuka karia gaitu karo kariu ni kuinikirira turainikirira na guku gutire gasi riu mana ni guthukite na riu turoria murimu uyu gathira ri tondu riu maundu mahinguke tondu ni kundu guothe guthuku tondu ona ni tariu ndatinda haria wira-ini thiku ici ri urakorwo rendia thimiti na cuma imwe ngakuria gwaku ri gutire gasi riu gwakwa ndwiri wona munyakane ati nyina twana agithii ni aragi ucio ni ona no urani support muno ihinda riri kogwo ni mukuria nto kariki kiundu na kini tondu wa riri we na kuma covid ino ugikirithitie muno utarakiaria asa ndwiri gutire wira ona utakirigita ukanginya kugeithia mwana giragirite ri karo iro gakahura okazoka indiro karahura ri agoka mundu ugeciria egwite indo cia ngiri 23 akwira atiriri akuria kana wina koji omunekere koji igiri koji amwe ni 50 ni wengi 50 no wamenya kuria gasi no amura no mwambe muyurie kameko na ngiri kwire na ngiri wathie igana ti mundu wiikitie asa ntuga nguru ikarage na maguta mayo nguru ikarage na mayo ukiuragia mwathani riu no covid yanyumire na gutondu nie maundu makwa marathiaga nywe ngakamuiria uhoreretie mutwe ri uhoreretie mutwe biu uhorerete ugeciria riu atikiri undu ungi riu ucio ni ngai na mutwe ni wahorera tondu mwarekania thutha wa gwiciria mathaa ta meri ugwika mutwe ugeka atia ukahorera agoka mundu kaigua kugeithia ndamora mwega ndi mwega ndwi no ngio kumugethike na smile ni tondu riu ni customer akiri customer kuna ni ukimugwe ukaigua kwira atiriri tanengera wai 8 inya akoda wero ta wa 886 ti wagua na mihuko ena ya thimiti na no nengereo na misumari ya nguvia misumari ya nguvia kilo 2 ndio ndio urandika kimani tathima misumari ya nguvia kilo 2 hau ni customer waku ihinda iraya muno na ni ihinda riri riu uria kuhana customer waku akuria cioka cigana kamwe ici ndi ngiri 3 na magana mana ma thate akwa we andika hau ni tukuonana nyongo gaita kona kiana gikarahuka ugurite mwanga emundu ururagia miaka gwire
Na gasi nduri uragura na ngiri ya gasi nduri uratuma kwire maiga wakagai murimo uyu niguo indo kuranyorokete tondu riri ukirite yo gwithini wa maundu maku tigetie nginya mbia cia wira ri maundu maku me sawa muhuko waku nduraga mitina akugaira andu aya aku o mundu kikingi ukakimagaira na hiko ni wiki maundu maku mothe ni ona cia kugera ma bypass wina cio inya cia kugera bypass riu mundu ora ukenia muno ni mundu rokaga kuwa ibati rimwe na akariha na akarigirira kiande pick up yaku ndire yakura ikigira ki kana gitwara kitwa mundu akona na kiana urandikite ora mabutira tigiri omwe tu ego hiyo horo mambo iko namna hiyo leo shaitani ni amenyete ukiambiriria maundu ma 2015 ari no magakinyira inde tariri amenya ni mugatungana 2020 mundu na ikarira makare wika we no wakia mwaki wakirie ora ikarira makare wika tondu watu wa mucene ucio ithu na ithu no turi utuwika guku karia makaa peke yako evange athiriri